na guikara matari na mawira gufutwo mawira biashara guthuka Ngai witu aroririkana bururi wa Kenya ono mama ohoro maria makoretwo magitukinyira. Alright, mundu gwitwo Jerry wa Gathuri, asante sana, na jeshi no gwitwo kina Mary Ann Maithera, mugeithike muno mwe haria muri, na Ngai witu amwike maundu mega na maundu ma utugi Shirwa Naivas kubwa. Asante sana mwene Ngarariga no turae kuonana ni turenda uri gitwonia taitu uga we niwe mwene Ngarariga kigamba. Alright, thank you so miji Penina Njere, Baba Jao, kama kawaida Pato, asante sana. Boni Jao Gadombe, sanamu zifike gatifara waduta gwirago ke yomia takiruge gwitwo kahuno ka ndegu gutire wanyu kwa imana njira munera kibo muraiga muko locked. Alright, no kiyo ikigucia ni togo gisejia todo kuga locked ni kuga mwe under lockdown kigo ke kiragwetwo mundu akahiuka waririkana uria kurahanaga. No ndirenda gukuririkania te muthenya wa umuthi nie ni ndiraingira na mbeca ciringi 60,000 Kenya shillings. Uyu ni mururumo wa mbere na draw hakuhe gwikwo in a few minutes. Ciringi 60,000 kirikiri ureka we uingira thiini wa SMS message no ndirarihio ujokerie kiuria atiriri bururi federal ya bururi wa Kenya ri ni koragwo na rangi wa blue uge yes kana no. Ugutuma aja yaku haha 22948 Dio kana wamenya manezi ciringi 60,000 tokomi 60 no gakiri kamwe 60 manata di 60 ko igwa wega takiwe ene yora hurirwo thimu woigwa we very thie na mbere na kunjira uria kwanyu guikaire na ndirenda kumenya kana we ciringi cingiri 60 uracihito koro uguo ici gwiraga ni mbeca ungiracia nacio. Tarau kwena kinguki giki gia covid ciringi 60,000 ungithie kuracia ndakwira reke ngwire ungiamukirwo na moko na maguru reke ngwire. Haya uhoro wigie ningi ciringi 60,000 no thi ucitware thiini wa company cia migunda ubuke broti yaku uikare we very takuria kwa Habu Land Limited kuria mena ndirenda gukuririkania niguga gukuririkania mena broti cia muthemba uriku. No tha icindirenda we wanyandikire kiugo yes kana no utume gwe 22948 nduthi na ne nduthi igire na muthenya wa umuthe ndi na mutumia uria ndahurire thimu maina akiremwo riu ona tutiaiguanire ni uria moigiriirie na ne egutwira umuthe ni acio moigagiriria ku makiugaga mbu na ngemi nawe ndirenda kwanyu kuguo ngemi na nduhio muthenya wa umuthe ngikuhurira thimu ati niwe wathie na nduthi twina igire na nikifao tuticenjetie undu uri ureka thiini wa M-Pesa paybill number 777892 M-Pesa paybill number 777892 account name docarie na beria ukuona the most unique na the lowest wekire hau amount wekire gifao pass ucemanie na nduthi na igire kai ni ukuigwa wega ndirenda uguthukio ro riu ni tondu nduthi ciho na ni igire riu na ndirona na tuguthie maina ta tugakorwo twina kindu gigwitwo ngari riu uria ndirona haria riu turorete wambiririe biashara ya Uber na ihenya wekire gifao gyaku thiini wa M-Pesa paybill number 777892 docarie ke namba we na ningwenda kuona we namba uri orerwo wekira namba yo wekira hau ira imagine we na nduthi igire mwo kanengera mama kana mwo kanengera mzae aikarage hau ro uguo nenge koragwo irime kamurehera kanyamu ndiye kane murona ri mundu gutongana riwa rimwe. All right, thank you. Ni ndakiona ni mutangamukite nye mutirenda uhoro wa itheru ndiramenyithio kuria kundu gugwitwo Gatua Ng'ongo thitima ni ciina hitrafu ndirenda umenyithie kana kwanyu thitima cie ngangare kana cie chonjo uguo niguo ndirenda kumenya oro riu tondu ndirenda tukiingira thiini wa ikereka ria kere riu ria njanjo tukorwo tukinyitanira na kila mtu gutire mundu turenda gutigana thutha na ngacokia ngatho cia mwanya ni inyu mukoragwo muhingurire mitambo yeri Kameme TV Kameme FM na mitambo ya Facebook
oyo ne wendo itari ndawona Ngai witu aromurathima na mwike wega. Alright, riu ria ndirona mwena uri ungi ndirona Njenga nä ingira ena maratathi mataramenyeka wega uria mahana, na nä ndĩrona mũndũ gwĩtwo Matu. Naona maneno ni kama alright, naona Matu amekuja. Matu ni fundi ama ni engineer wa mitambo. Thank you Matu, tuko sawa. Alright, na gwiciria ihinda rĩtarĩ kũraihu tũkũnyitanĩra na mũthĩgi wa rũrĩrĩ Kameme TV. Haya, ndĩrenda otu o ndagĩka oro ĩmwe twambe tũrikĩrie oro hanini njoke ngwĩre ũrĩa rĩu tũgũgĩka. Bas, ndĩrenda ũthiĩ na mbere na kũnjĩra kwanyu ũrĩa gũikaire na ũrĩa mũraire kwahingũrwo kũrathire atĩa. Ugo niguo ndĩrenda ũnjĩre. Na in the meantime ndĩrenda wĩikare ũkĩndirikanagia kana we mbeca ici ciringi 60,000 nĩ ũkwenda mũnyitanĩre nacio. Mbeca ici ciringi 60,000 nĩ mũkwenda kũnyitanĩra nacio. Njĩra. Alright, ũrĩa ndĩrenda gwĩka, ndĩrenda tu ũnjĩre kana nĩ ũrenda mũnyitanĩre na mbeca ici. Alright, twĩ sawa. Thank you mũndũ gwĩtwo Charo. Ndĩrenda tu ũnjĩre kana nĩ ũrenda tũnyitanĩre na mbeca ici, na ũndũ ũrĩa ndakwĩra ũnjokerie kĩũria kĩhũthũ. Rĩu nĩ gũkoragwo na bendera ya Kenya. Bendera ya Kenya rĩ, tondũ nĩ gĩkoragwo na marangi rĩ, nĩ blue nĩ ĩkoragwo ho. Celkia yes kana no, ũgũtũma anja yaku gwĩ 22984 22984. Very right, ithiĩ waigua mũrũri ũcio kamenya atĩ nĩ twatonya thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo ikereka rĩa kerĩ. Twarathĩra tũigua nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũrathime, na gũtirĩ mũndũ wanawona ona Obama ona Trump. Nĩkĩo twaũneana we moko ithuothe tũrathĩra mũthenya ũyũ, arathĩra mũthenya ũyũ, njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra, ngiumagara na ngĩcoka niĩ ndĩ mũrathime, nĩ ndatherithia mũthenya ũyũ twaigane. Alright, ithuĩ twakĩtherithia mũthenya ũyũ twaigane mũrathime. Charo nĩ ariganĩirwo atĩ nĩwe fundi wa mitambo na nĩwe wĩna kamera no kũrũga oete guoko na igũrũ. Alright, thank you so much. Ithuĩ nĩ twaingĩra na mahanjam na twĩna mwaki mũno tondũ nĩ tũramenya atĩ ũyũ mũthenya gũtirĩ atĩ mũndũ wanawona. Koguo mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mwerũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Koguo maũndũ marĩa tũrabanga twamaiga moko-inĩ ma Ngai, na twoiga atĩ ona thabarĩ ciaku kũrĩa ũrĩthiĩ no irĩgacĩra. Twoiga mũciĩ gwaku Ngai no arĩkũrathima. Na twoiga we ndũgathikwo na mũnyore ũcio wa COVID, we ũkarutwo thĩno nĩ ũkũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We harĩ othe ũratwĩrorera amũkĩra irathimo cia Ngai. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo ĩrĩa ĩgũkinyagĩra o mũthenya wa Saturday kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Na ndĩrona ma producer makwa mothe maikarĩte me ngangare. Ngona producer mũndũ gwĩtwo Njenga, na ngona producer wakwa wĩtagwo Nũngari, othe me chonjo manyitĩrĩire mwena ũrĩa ũngĩ gũtikagĩe mwaro ũkũhagũka. Na ndĩrenda wĩikare wĩ stand by tondũ njanjo ya mũthenya wa ũmũthĩ ndũrĩ wa mĩrĩga, nĩ tondũ mĩhaka nĩ ĩrahingũrirwo na he maũndũ twahingĩrĩirio nĩ ũndũ wa mĩhaka kũhingwo. Na mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ macio twahingĩrĩirio nĩmo tũrameka na tũgacokeria Ngai ngatho. Ngai arogocwo na arotũra akumagio, na tũcokerie ngatho mũgathe president Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ũndũ wa gũtua matua mararĩ maritũ mũno. Na nĩ harĩ atabiri moigaga atĩ shati ekĩre yo gũgathũka o rĩmwe, na shati ĩrĩa gwatuĩkire ekĩra gũgĩtuĩka ĩno nĩ ĩna ũhoreru fulani. Na rĩrĩa agĩũkire akiuga ũguo kũu mũrendaga gũthiĩ mũkiumagare, na Ngai witũ aromũrathima na mũmenyerere na mũhe
atina mbere na kumuongerera uge muingi atuage matua mega ota uguo. Thank you so much. Riu kirukira ndenda gukuririkania ni ati muthenya wa umuthi nduthi ndina igiri na nduthi icio no ciringi gibao uraingira thini wa M-Pesa paybill number 77700 no we M-Pesa paybill number 777,892 maninyari oiga o gutikagia mundu komo miss good andu ni mari ni kuri kionohu na akionohu maninyari oiga 777,892 na ukoguo hari ha amount ha account number ogwikira na beria ogwiciria niyo ya mwanya muno na niyo ya thi muno ni kugana na githungu the most unique and the lowest bid ugacoka ugekira ciringi gibao haria ugakorwo wi mundu urehotanira nduthi na nduthi ni tigana nduthi ni igire no wakiona riu uria igikaire hau na ni muthemba wa Yamaha na generator cirioho na itangiria mai muthenya wa umuthe mutumio ndahureire no ngari eguku mutumio ucio oigiririe nginya ngeigua matu mahiuha ni gukena ndrenda umumenye ucemanie nake no ni wagatanga andu wagatanga mugeithike inyuothe na Ngai witu aromurathima na amwike wega riu ndakunyita ugeni na njira ya mwanya ndirenda tuthie mwena uria ungi imwe kwa imwe na bas mwari wa ithe witu ukiri mwega ndirenda ukuhiririe microphone uria ubangirwo ni kwega uhoro waku wega fio riu ndirenda ucokie barakoa kana ni baragoi ndene umicokie wega hau uguo haria yuma. Alright, nyambe njigue kana mururi waku ni ukiuma wi mwega ni kwega yes we wi sawa witagwo Msejeri Karanja kuma ku kuma kwa Mathore alright kwa Mathore ni njire na urorete na guku utanakinya haria hetagwo viewpoint ndetugu na andu akwa Mathore othe mageithike riu ri niki gikurehete guku mundu wakwa Mathore Joketa gwetha my sister. Kuma your sister. Iyo umeta ku? Umete kwa Mathore. Kwa Mathore. Your sister ni kura uri? My sister ni kura. Mwaka uriku? Mwaka uyu turi. Na your sister etagwo atia? Etagwo Mary Njeri Karanja. Mary Njeri Karanja. Karanja no ni ithe kana muthuri wake ni baba wanyu mamu wanyu eho ami to ndari ho ahurukire tene baba wanyu eho asa koguo inyue mwi ciana ne iria cia muthuri uria wetagwo Ngoriai ona riu muthuri ucio akiri ciana nyingi no ngari tondu ona ithuĩ turi muthuri ucio no Ngai niwe ithe witu gwenda gukumeria ngwire ati maundu macio toinyu manakora andu aingi na undu ucio ndukana tume mundu aikare oro hau gwatuika ati no atuika wa Ngoriai ni mundu kiria mundu ekaga ni kwiribariba ugatiga gweterera atu igwirwo tha ukoimagara ugatungana na thi na ni tondu Ngai hamwe nawe na riu kiria kimukorete ni your sister kura your sister ni anakorwo ena history ya murimu wa mutwe akoretwo mentally challenged niwe niwe witagwo atia tondu ndirerwo wambe ucokereretwa riu riaku ni producer niguo riumire haria Wega TV ni witagwo ndiretwo Lucy Njeri Karanja na your sister ya turetha etagwo Mary Njeri Karanja mwetitwo o Njeri githemba kimwe ngo ni guthia gwo riki umwe gatuo mwena wa baba wanyu na mwena wa mamu wanyu maritwa magakorwo ni mahanaine no koguo mundu uria urite Lucy ya guku Mary niwe urite Mary woiga aurire last year na this year mweri wa igana mweri wetatu hindi o corona ni aingirite githe tiguo na Wanjira ni akoretwo ena wathe wa meciria Njeri ni aritwana nacio ciana cigana ciana ithano kamwe ithano ni ari muthuri asa alright Njeri arutaga wira ku arutaga wira aikaraga ku aikara New Hope turereirwo New Hope Children Center nginya we na kae aciari anyu makuite makuire tene muri anini na ni ngwenda
ikare okuhiririe microphone iyo itu na ni gwenda uthii na mbere na kwanirira koguo makwire tene muri anini mugithie mugitwarwo New Hope New Hope ni koragwo France na riu ri ni mwarikia gugikura mugutwarwo ku he miaka ikinyaga ri mundu akaimagara children's home riu we waimagara wathire ku aimagara ndathire gwithagira na ne wawonire sifarua no ikara nige kingi wethire numethire muthuri asa nduri uramugia ndukamake ucio no arigiuka o muthenya na ikire kari arohia koguo we wikaraga oro ku asa dikaragoro riu ugituika njui hore riu ugikiuma Jerry nake ri nake agigikura muna Jerry no mukuru Jerry niwe mukuru Jerry niwe wakiambete gukiuma mbere children's home ndetiguo no ario department ni ya children's home todo no bere karaga no ya children's home okay murimu wa meciria wokire ri aciaritwo guo ni atwaragwo kliniki kana ni ahuthagira ndawa kana he undu gwathia na mbere ndahuthagira ndawa okay riu ri Jerry koguo we ndahotire gukiuma ku biu koguo ario moko-ini ma children's home agacoka akagia twana kiuria kiria ngwendaga gukuria ni atiriri aciari aya aku ri wajira na wana baba wanyu ni wari na maitu baba wanyu imite ku o mathore asa oimite ku maimite maragwa ni mwari kwanyu asa how todo akijira baba wanyu imite maragwa kaimite maragwa ku aimite maragwa no ni macokire makiuma na ku gitene ni njui maikarana uko mathore gigimara koguo mukigimara mwekorire mathore ni gukombora makomborete kana no children's home onao ya mahete handu nyumba yo yatigirwo ri ona maheto ati nyumba yo yatigirwo nyumba yo ri mai mama akirwo ni children's home ri ni o my sister ikaraga bado wa koguo kawe ni karugano kanyitanite ga children's home koguo we mugucikwanyu ni children's home hene hari andu angi muoi tata wanyu kana mama wanyu asa wa twina mwari waithe witu ugwitwo Jerry na eguku na aretha Jerry na maririithirwo thiini wa children's home na niwaigua ningi ona aciari ao nao makorirwo magithegera kana kwirera thiini wa children's home na magiukite ni tondu wa sister yake urite witagwo Lucy Jerry na muthenya wa umuthi twina haha na Jerry ni atigite ciana ciake ithano na maundu na ndakwirire hende muge kaigua ngana ta ici ringi ukona nduraririte na rugano ta riu nduka we agikorwo nduramenya tiga ko ndukanarie kana kwaria kiundu to uria mundu aragia turikite no nyende undu uria ingienda kuga no ngari dinanyitani atia ni ukunyandikira ngira no ngari kana tatika uguo na ngwendaga gukuririkania ati ndina ciringi ciaku 60,000 na murumo wa mbere ni wathie na mundu ugwitwo Benson Wachira 0721 ekarikia na 14 Benson Wachira riu we uraigua kiundu kiria wigua mundu aiguaga tangi gwathe kale nina kugukuraga all right na microphone ye hau marora ni atake maniki marorania na Jerry Jerry haya thank you so much gwetaka kuririkania ciringi ciaku 60,000 iri cia keri cia mbere ni cia thina Benson Wachira cia keri ndirenda unyandikire kiugo tu game GAME no na gikuyu yandikagwo game ongera gitiga guthumbura yandika game kana game ugutuma thiini wa namba eno 29960 29960 uguo tu ni andu gatinde ukijandikira maundu maingi ona ndugekire handu mbia andika kiugo game utume gwe 29960
utume message yo andika kiugo game utume gwe 29960 uria guguthie ni atiriri riu wandika uguo ni ukuhota gutofautishwo na ma message maria mangi mothe ndukandike kindu kingi wandika uguo ugwikara wi mutaratara-ini wa 60,000 Kenya shillings wikare ukiiguaga wega na undu uria ugwika ni ati no kwandika kiugo tu game utume gwe 29960 ucokere we uria mburu ciringi 60,000 na ni twathongara-ini guthie riu ohoro cio ngi niguo njoke he family ya Njeri ndirenda gukuririkania nduthi riu twina igiri nduthi wengi ni ndatiga no ngari agikira maguta na no ngari thie gwicia maundu maya onetio no ngabita wao na ndatiga aigua amerurumia ati anjira ati ni wiru erabatia na ici riu cia muthenya wa Saturday ni igiri koguo no ngari ugacirurumagia mwena uyu na mwena ucio igiri nduthi igiri na kindu kiria gwika ni gwikira kibao giaku thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account number haha riu niho kigeranio kiri wekiro guo wira mwathani akuhe kinamba ona he mutumia watwiririe ati arorire tha ni tha cigana akirora ungiwaigire angarutiria ngama akirutithania ngam date yake ya guciarwo anga birthday uguo ana urore namba cia ngari iyo mbere yaku wikire ucoke hau ha amount wikire ciringi gibao bas we are nduthi igiri riu mukera natia nacio tanjira we ikirurume mwene mwena uyu ungi ndenda wiki uguo na ihenya ni tondu uguo niguo gukihana rira coke mwena uri ungi twarie na mundu ugwitwo Njeri aretha Njeri koguo ni Lucy Njeri urethwo ni Mary Njeri kana tiguo Lucy Njeri retha Mary Njeri Lucy Njeri aretha Mary Njeri na aya maciaritwo ni mutumia wetagwo Hana Wanjiku ndenda wikare ukiarageria hau etagwo Hana Wanjiku na baba wanyu Hana Wanjiku Karanja koguo baba wanyu etagwo Karanja alright na andu makurire thiini wa children's home ciana ciria cia Wanjiku cia mundu gwitwo Njeri nicio citwe na icio studio alright riu kindu giria tureka undu uria tugwika atiri kuringana na uria ndirona nukari negereria mundu umwe ucio munene microphone maundu mangi ni maundu maritu my sister wetagwo atia Sarah Wanjiru alright riu ri mamu wanyu wetagwo atia Mary Njeri athire ri 23rd March niguo mwirigaine nake alright na nikio ukire guku gwa Kameme githe tiguo ni umumisite niguo alright na no wende muonane nake acoke mucii alright riu ri muriigana kwanyu muri atano alright no nyende waririe mamu wanyu hari ari na agikorwo he mundu we hari ari agitwire na ni gwenda tondu ucio niwe munene no nyende akiaria ndenda umwire umuririkanie wetagwo Ng'ania na wi mwana wake na ni uramwetha no gwa Kameme kayo ka muingi twende kazi tuthie mamu itu agikorwo ni uranjigua hari uri ndakuhoya tu ucoke mucii thie na mbere ucoke mucii ni tukumisite alright ucio ni mwari wa mundu gwitwo Njeri Mary Njeri githe tuguo na haha ndirenda gukunengera chance we sister ya Njeri wite your sister na nitoi ni ara bisha na no nyende Kameme graphics mundu gwitwo Man Ian ni Ian yuko leo ama nani okay no nyende utuharurukirie bisha ya mutumia ucio thiini wa screen ya Kameme TV niyo twetereire oro riu niguo tuthie na mbere niguo we uratwirorera na we urorera Kameme TV na we urorera thiini wa mutambo bisha ni hindi riu iraharuruka oro riu ikiharurukaga
ucio niwe mutumia uria turetha mundu ugwitwo Mary Njeri Karanja. Ucio niwe urethwo ni ciana ciake na sister yake na makoreire kuria New Hope Children's Home. Maya gwiciria no maundu maritowe na ni maundu mekwendwo o gwikarirwo thi na hagie na undu na uhoro wigie mahoya maritu. My sister ndenda gukunengera mweke. Asante sana mundu wa Kameme Graphics ni undu wa gutwikirira mbica, na my sister ndenda gukunengera mweke oyo waririe your sister. Na hagekorwo he mundu wanamuona rigi mundu ramu onete mutumia ta ucio na ena watho wa meciria kidogo no atwaririe. Ndenda kuheria microphone waririe your sister. Keri ungikorwo o hari ori ni urajigua nakuhoya ucoke muci toni tugucaritie muno na nitukwagite na ciana ciaku itinda igigwetha na itinda igikuriria nakuhoya ucoke muci. Ela waliye mundu ugikorwo ringi onete Njeri wanyu umwire ahayana report guko gwa Kameme na hagicemania na mundu magicemania na andu gutikagia mundu ukimugera hekera ariria andu acio magicemania na Njeri wanyu. Mundu wothe ungicemania na Njeri biseo ni mwamio na mundu wothe ungicemania nake no arehe report yo gwa Kameme na nitugucokia ngatho ndakae mundu kumugera ngero. Alright, ucio ni mugambo wa Njeri agita sister yake Mary Njeri Karanja na aria marereirwo kuria New Hope Children's Home kuria kwa Mathore na gaka no karugano we kena kirigano Ngai witu ni agacoka na pole sana Njeri maithori macio gaita tha ici Ngai no agatuma hindi imwe moneke magikena githe tiguo. Ngai agikurathime na gwike wega ndenda ni mukuma na negereria microphone yo no Ngai tondu rira tuthie imwe kwa imwe tuthie tuheane kindu gigwitwo nduthi kana fiki kana kifi. We uria ungiigua ni ukumita na agenia ciakwa no Ngai gwicire wambe umarute makiume na ni njoke ndegicoke ndekiume. Undu ucio twaria uhoro wa guo ni uhoro wigie ciana nyina magakorwo me children's home, ciana igakorwo ci children's home, ciana cio igakorwo ci children's home. Gwiciria undu uyu ni haronania hena ka undu ga cycle gatari kega kiundu generational na gwiciria inyue muratuthikiriria ni wega mungitegera family teo mahoya ona hindi tukuona mwiritu uyu wao ni tukwenda twenjere makiria tumenye niki kiraria kiria kingi. In the meantime ndenda kuma riu na kamoiria njokite kuirwo ni andu a nduthi niguo thi heane nduthi officially. No before heane nduthi officially ndenda kuririkania ndina ciringi ciaku 60,000 kindu kiria ndenda wike ukwandika kiugo game GAME na gikuyu no urithome game tondu gikuyu niguo ciugaga GAME me game utume kwi 29960 wigue wega ta mundu ucio wathie na ingotore icio ciringi 20,000 Taro darauma. Okay.
kwigathirira muno na nduthi ikoragwo muthemba wa Yamaha. Rori ro ni ruo rwa Yamaha na nirakiona ni yandikitwo Yamaha, na to nduthi peke yake twina kindu gigwitwo generator na kindu gigwitwo itangi. No itangi ri mucie na ndirenda gukuririkania ndakana kurire wewe harahutire kindu ingiona, na ndirenda gukuririkania ati undu uria ureka muhuthu ni kuigina thiini wa M-Pesa paybill number 77892 muthenya wa Saturday na mega kurehe giikaro ta giki nawe utuike wa kwihotanira nduthi. No muthenya wa Saturday gakorwo cie nduthi cigana nduthi igiri. No muthenya wa umuthi riu ici riu uguo ni kuga ni guthi irathie na mwene ndirona haria no kuhuria rahuria uguo ta ndevu andui na ndirenda agiuke na mwene ni kuma o kuria kundu gugwitwo Gatanga. Mwana wa ithe witu ukamwena uyu ungi wi mwega uhoro waku ndenda ucokie parakoa haria yagirire no coke wanirire na uhumbire maniuru wega tondu ino yendaga kuhumbira maniuru uguo kuhumbira maniuru na kanua. Wi mwega uhoro waku umete mwena uriku riu ri muthenya wa Saturday gugakia ukahingurira radio waba kuhingurira ki na radio ukihingurira ukigwa mani yari niga kwina nduthi na generator na itangi woire ikinya ririku ni ndoire ikinya ria guthie gutha sokia kanyamu haria gukwirite yuga ne gutha igithie kwa M-Pesa paybill ikiandika 77892 gigikira amount he handu hari account number wekirire ki number dekire na kiabage votria mbere ikijira not currently unique yo diakwire ngoro ukioya ringi ngicokagia kanyamu ngioya ringi iyo ngiuga gwikira namba yakwa ya kibandi kianjirie kiambiriria na kianjirie mwisho. Namba yakwa ya kibandi kuma ya keri 2168 iyo niyo namba iria yekirirwo ni mwari wa ithe witu agikira niyo yari the most unique and the lowest. Gwacokire gugaikara atia nie geterera thimo yakwa ikijokeria ka message ikinjira your bill is currently unique. Ye ngiuga uria manyari aroiga watumirwo ka message is currently unique wabiurugamire ye gikirugamira for about minute ngiigua ndahurirwo thimu ni manyari ngirwo ni nie muhotani wa nduthi na generator na itangiria mai. Riu ngihura thimu we ni urerorera TV nie ndirorera haria TV ni ukuona ngihura ona kaje tugakwa niko kanjirire mam we ni urahurirwo thimu ni manyari ngimwira hapana nie thimo yakwa ikirira ngioya ngiona ni namba ngeni ngioya ngiuga haru ngiona TV nayo ni aria waigua toiga haru na waigua na TV toiga haru TV nayo yaiga haru nie ndaigua haru TV ni no kuruga ndarungire nja na tondu nginya na tiahotire kwaria ri ni acio moigagiriria ne mami na cucu maigagiriria ni gukena ni ngemi maigaga riu ndeto ni wa ino ndeto ndakuhurire thimu ngikuhe ni we no na ndirenda kuhiririe ndirenda service itu ireho cia nduthi cia good ici cihithagwo ni no ngari haria hithaga safi cia tumaundu twake na service cia nduthi ndirenda gukunengera officially andu akuria Gituamba Gatanga makiroragira sifu wanyu etagwo u ndukire sifu riu wina nduthi riu niguo head menu wanyu etagwo atia hira mona kindu kimwira riu urarehe nduthi itura niguo haya MCA wanyu nu mwira riu ona nduthi ni iroka kwanyu MCA wa gwito kive ni na nduthi ndirarehe itura ya Gituamba. Alright, riu ndirenda gukunengera safi kwanyu ni kuri kwaruruma kindu kana ringi nonga ringi mundu arite ringi boso itari hiwe ukarurumanga ni kuri kwaruruma kindu ikurumete gari kahigire takire mwega no ni kuri kwaruruma nduthi gotire kwaruruma ndenda riu irurune santi oka ero harukia haha ona ndenda utani no ni akia ta ndenda weherie kofia ule kaka kuheneria kofia ino haya ugali ta kofia ino ndenda uhihinye haha uhingire kio huo ndenda riu ndenda riu wewe rurumirie ndana yo riu
Nderaruma kana nĩraruruma nĩraruruma ndenda we ũratũthikĩrĩria kũrĩa ũrĩ ndenda wĩigue ũcio nĩ mũrurumo wa nduthi. Alright, ĩyo nĩyo nduthi ĩrĩ gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo, na tũrathiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ wĩkĩre mbeca ciaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77891. Ndiyo kana nĩraririkana mũthenya wa nĩwamera ũrĩa wĩtagwo njĩtagwo Leto Wanjirũ wa Ndũng'ũ gatũra kanyu hau gĩcagi hanyu hetagwo atĩa? Gĩtuamba. Hamũkũ. Rĩu ũkwĩra atĩa andũ a Gĩtuamba na Mũrang'a othe? Niĩ ngwĩra andũ a gwitũ Gĩtuamba ti itherũ Kameme ĩraria ũhoro wa ma na gĩũthi gĩkĩ nĩ kĩama. Ndĩrenda ũmaririkanie rĩu ũrĩa mũndũ egwĩka. He mũndũ aingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number ĩrĩkũ? 77892. Account number Account number wĩkĩre na beria we yani ũkũigua ĩkĩenda gũkũhotania. Kwenda mbekere ĩyo yaku. Matigekĩra rĩu amount nĩ mbia cigana? 20 bob. Rĩu nĩ ciringi gĩbaũ ikũrehete gũkũ? Ciringi 20. Alright, gwĩcia nĩ wakeiguĩra nĩ 77892. Account name caria na beria tu ya thĩ mũno na the most unique, ũcoke wĩkĩre gĩbaũ maũndũ maku magĩre. Mũthenya wa Saturday nĩwe ngũhũrĩra thimũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nduthi nĩ igĩrĩ, waya ũkorwo nĩwe wĩna nduthi igĩrĩ kana ũkarĩ ĩmwe na ũcio ũngĩ arĩ ĩmwe. Nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũthiĩ na hau rĩu? Nĩ ngũthiĩ na mbere na gũthaka. Alright, gwĩcia nĩ wakeiguĩra ndĩrenda gũcoka kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ, no ndĩrenda gũthiĩ burĩki, no rĩu kĩrĩa tũgũthiĩ burĩki nĩ TV. No thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme kayũ ka mũingĩ ithuĩ twĩgũkorwo twĩ sawa. No geithie mũndũ ũmwe tu erĩ arĩa mabĩcire maku. Nĩngũgeithia mami witũ na cũcũ witũ na tũirĩtu twakwa tũrĩa kũu itũra rĩa Gĩtuamba, my cousins, all the brothers na sisters na tata witũ na Jesse ya Gĩtuamba ya nduthi na Gĩthioro. Na rĩu nduthi ĩno ũgwĩka atĩa nayo? Nduthi ĩno nĩ my brother tũtewĩra nayo. Ka generator? Generator nĩ tũrĩhũthagĩra rĩrĩa thitima ciora nĩyo tũrĩkĩhũthagĩra. Itangi obvious nĩ maĩ. Nĩ maĩ itangi. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Rĩu tiga hatarĩ rĩu tiga nĩ ũndũ wa COVID nĩ ũngĩaga irio cia gĩthũri nĩ nũngai. No rĩu ũrĩa gũikaire iganĩra. Thank you so much. Ngai amũrathime. Ndĩrenda gũcoka kũrĩa Kameme FM tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya njanjo. No ngari rĩu ndĩrenda rĩu ũndehere andũ acio angĩ. Ngai akũrathime na gwĩka wega ndĩrenda tũthiĩ na mbere gũkũ na tondũ maũndũ nĩ mega. Niĩ nduthi nĩ ndaneana. We nĩwe wetereirwo wĩkĩre mbeca ciaku kĩbaũ thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892, account name wĩkĩre rĩtwa wĩkĩre namba ĩrĩa gũkorwo most unique and the lowest. Kĩbaũ nĩkĩo ũrekĩra ha amount peke yake. Tabarĩra ya njanjo no ĩrathiĩ na mbere gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, na ndĩrenda rĩu ndeherwo ageni acio angĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na wĩra. Ndirĩ ũndũ ũngĩ nguga tiga gũcokeria ngatho we ũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa auction itũ no ĩrathiĩ na mbere na nĩyo ĩtagwo how low. Na kũririkanie atĩ ndĩrona andũ no marathiĩ na mbere na gwĩkĩra indo ciao. He mũndũ wetwo Simon erwo bid yake nĩ ĩkĩrĩtwo it has been placed. Werwo nĩ ekĩrwo nawe ũgacoka oroho. Ndĩrenda gũgũtwara ikinya gwa ikinya we wĩ mũciĩ kũrĩa ũrathikĩrĩria. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ ciringi kĩbaũ no itũme ũtuĩke mwĩhotanĩri wa nduthi igĩrĩ kana nduthi ĩmwe, tondũ ihinda na namba ĩyo ngwĩciria no ngari nĩ ũgũkorwo ũgĩtuĩrania nacio cia andũ acio mekwĩhotanĩra nduthi mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo kĩrĩa ũgwĩka ũkũnengera nduthi, ũkũnengera namba cia nduthi. Thank you so much. Thank you Raheboni. Ũkũnengera namba cia nduthi ũpampaga maita maigana ona rĩu ĩgacoka ĩkaruta. Ũkũnengera namba cia andũ arĩa megũkorwo makĩhotanĩra nduthi rĩu turũ yekwo nĩguo tũkĩrĩkia makorwo mena mũndũ ena indo ciake. Alright. Thiĩ thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777, reke ngũtware ikinya gwa ikinya. Thiĩ thĩinĩ wa thimũ harĩa ha M-Pesa. M-Pesa paybill number wandĩke 77892 amount, account number. Wecaria kĩnamba kĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩciria. Ũcio nĩguo thogora ũrĩa ũkũheana thĩinĩ wa auction. Egũkorwo the lowest and the most unique
Kyotrolia, how low can you go? Na hari ha amount wekere shiringi 20 bas leo wene we gucoka ahurire thimu ukoro we na nduthi ya Yamaha. Tunataka kuimarisha uchumi ni undu uria gwikora ikarire ni undu wa kairitu gagetagwo Rona gaka kagetagwo corona karanyihio gagetwo Rona na ni kuri maritwa kuri andu metagwo Rona na chano no na gucoka turacokeria koguo wikare we standby na ageni aitu ni marikitie gukinya theini wa studio cia Kameme FM na Kameme TV na guririkania ate he maundu makoragwo makehinyiriria andu na ici ni ndeto iria twigire tugicokerithia niguo turore kana twaya kuona kamweke kana kamweneni na riu twina andu twanakorwo turi ona o guku na ni toya andu aya Ngai aya gukamarathima muthenya umwe na mena witikio na ngirora mwana uri ogene ndirarikania ati kimanje ya ciringi 60 nikio kiaharukio riu thimu-ini ya M-Pesa nigietereire we ukorwo ugeikirio na undu muhuthu ni atiriri ndirenda uthie thimu-ini yaku ha SMS nie ndirenda utume mbia haha riu no uguo tu na ndurarihio nginya SMS andika kiugo game GAME utume gwi 29960 ate utume gwiku 29960 haria riu uria guguthii watuma kiugo kiu theu no waingira thiini wa draw ya doria megukoma makihotanira mbeca na niwe ukwihotanira 60,000 Kenya shillings na ndeto ni roka thiini wa screen ya Kameme TV mutegi wa ruriri na no nyende ona we mwenyewe ukorwo ugikoguo ndakwira niki ukuluza agikorwo ringi ndugukorwo ukihotio ona kiri ndwandike undu nduwiyo 60,000 anjira kiugo game story game wetaro wewe na maundu macio TC game GAME utumegwe 29960 alright leo nini direct ya maundu macio na guko ni horetie ndukama kechano nishazima na tuko na wageni wetu ambao wametutembelea na si wageni sana hawa ni watu ambao tumekuwa na wao tuanzie na kule kwa uzunguni wanasemanga ladies first mwale waithe wito ndenda okuhiriria microphone we mwega ni kwega uhoro waku ni mwega fi we kuraihu muno wetagwo njetagwo Eva Muragori kuma Nyeri riu umira Nyeri asa wikaraga ku Dandora Nyeri kuhana atia ni wiriga kutoni kurahingurirwo asa ndiriga kurerirwo atiriri hange ko hatari na bata munene ri andu matige gutinda magithie na no nyende ndimaririkanie ndemere ati to nginya ti wega akorwo nduri na bata munene tiga gutinda ugithie ni tondu wa mogwati maria meho riu ri tukirigaine na inyui o kiria kende kiugio rastia tondu ni ta mwaka mweru turakiingirire tondu uyu mwaka ngwiciria ni ta miaka 3 ikohaniririo ni uria ngwiciria iragithie kahora riu ri mundu mwe nake no na muthuri waku riu ndirenda riu ukimunyita ugeni na ni tugitwikiete arata my friend yes jambo salama sana nataka tu karibie yes na tumekawia bila kuonana kweli lakini ni hii maneno kweli na imekuwa tisho kwa kila mtu na imeathiri maneno mingi lakini tunashukuru Mungu uko hai si ndio kabisa all right thank you modo wetu Jenga na dada ningependa tu Mr. kwanza hatujaintroduce wewe kwa majina unaitwa nani? Kwa majina naitwa Edward Mumo kutoka wapi? Kutoka Kitui ndio all right na Edward Mumo tulikuwa na wewe hapa ndio mwezi wa 3 na tulikuwa tuna kakisi kidogo na wewe kweli shida ilikuwa ni ningependa tu umkumbushe ambaye anatusikiza shida ilikuwa nilikuwa namtafuta mama yangu na leo sauti yako leo haitoki kama siku ile lakini naelewa ni juu ya masa ulikuwa unamtafuta mama yangu yes hebu nielezee Mumo wewe ulijipata ukiwa wapi
Mimi Na ningependa tu utulie tu ndio sauti ikuwe steady Yes. Mimi nilijipata nikiwa hali ya Kitui. Nikiwa mtoto mdogo. Na unajua kwa kawaida ukiwa mtoto kuna maswali huwezi ushinda ukiuliza sababu hujui iko namna gani. Na hujui vile utajibiwa. Na una uoga. So unajua wakati nimekuwa nikiendelea kukua ndiposa niliweza kuanza kujielewa na kuweza kupata pia maneno yangu kutoka kwa wale ambao tumelelewa nao na majirani pia. So nikaweza kujielewa mimi ni nani. Yes. Okay. Sasa nikuulize, uliambiwa sasa wewe ulitoka wapi? Mimi ndio uende ufike Kitui, wewe ulikuwa umetoka wapi? Mimi kwa kuelezwa kwangu mimi nilielezwa kwamba nimelelewa St. Bernardo's Home. St. Bernardo's. St. Bernardo's. All right. St. Bernardo's. Yeah. Home. Yes. This is a children's home. Children's home. Haya, wewe sasa huko ulijipata ukiwa na umri wa miaka mingapi? Nikikumbuka sababu niko na picha za wakati huo nikiwa mdogo kwa akili. Kusema kweli nililelewa pale St. Bernardo's Home. Na kuna wakati nimekuwa mtu mzima nilitaka nitembee pale ndio niweze kujua historia yangu. Na wakati mmoja nilienda pale St. Bernardo's na nilipoenda pale nikauliza yule ambaye alikuwa in charge. Na nikaitiwa mama fulani. Wakati nilitiwa huyo mama nikamwelezea mimi majina yangu na nikamwelezea mimi nimelelewa hapa St. Bernardo's. Na kutoka hapa St. Bernardo's nilipelekwa mpaka Kitui. Na sasa nilikuwa nataka kuja kujua ndio niletwe hapa St. Bernardo's ni kina nani walinilete hapa. Sasa huyo mama wakati akinielezea akaniambia wewe uliletwa hapa na wakati uliletwa hapa baba yako alikuwa ni askari. Na kuna mambo alifanya ile ambayo hata sisi hatukuelewa kwa sababu yeye by then huyu alikuwa head of department. Wakati huo alikuwa ndio akinielezea alikuwa ndio ameajiriwa kazi. Sasa kuna yule ambaye alikuwa msimamizi wao alikuwa anaitwa Mary. Yule alikuwa msimamizi wao. Na sasa akinielezea akaniambia wakati nililetwa pale wazazi wangu walikuja tena kuniangalia. Sasa wazazi tunasema wale, sasa tunamaanisha wale ambao walikuzaa. Wale wamenizaa. Sasa mama uko hapa St. Bernardo's. Wanakuja kukuangalia. Wanakuja kuniangalia. Kukutembelea. Kutembelea. Nini kilichofanyika? Lakini wakati walikuja mara ya kwanza kunitembelea, walikuja wakaelezwa, kaambiwa mimi nimetoka nje, kwenda kucheza. Na ni kama tukitoka hapa labda tutapelekwa orphanage. Kulingana vile sasa huyo mama alinieleza. Animal orphanage. Kwa hivyo sasa ilikuwa sasa kuna ile matembezi mko out. But unajua nilikuja kugundua sio ukweli. Wao walikuwa ni kufichwa. Wanafichwa. Ilikuwa mchezo mbaya. Ilikuwa ni mchezo mbaya. Unaona? Na walikuja safari mingi nikielezewa. Wakikuja wanaambiwa mtoto hayuko karibu ametoka, wanapelekwa hivi kusudi tu ndio wachoke wasikuje kuangalia mtoto. Na inaonekana hawa walikuwa ni kama hawakuwa na ule uweza. Na ndio sasa wanapelekwa hivi. Ni watu hawakuwa na uwezo. Right zao zinakanyangiwa chini. Kweli. Na hakuna kujibiwa maswali. Na hiyo ndio imekuwa mtindo ya nchi yetu. Wale ambao ni wanyonge
huwa haki zao zinakanyangiwa, na ni vibaya sana. Hata kama mtu hana, hata kama una chochote, huyo ni mwananchi wake na kuna haki. Mkweli. Sasa hawa wazazi wako hawakupata haki ama nafasi ya kuona mtoto wao. Ndiyo. Na pengine kuna shida ilikuwa ikafanya sasa mtoto aletwe wapi? Aletwe huku. Sasa hiyo shida wakateka advantage. Kwa hivyo katika hii harakati mtoto ashapeanwa Kitui. Ndio. Mtoto amepeanwa tayari Kitui. Na hapa ni sema ya kwamba ukiona hapa kuna hiyo mchezo yeah. Sio kupeanwa. Mkweli. Kuna pesa zilicheza pale. I think kuna pesa lazima ilitumika. Lazima kuwe kuna pesa ilitumika. Kwa maana haki huwa inakanyangiwa mahali kuna pesa. Mkweli. Mkweli. Na hiyo maneno imekuwa ikikupeleka namna gani? Wacha niseme nimekaa nikiumia sana kwa roho, kwa fikra. Na nikitaka kujiuliza kwani mimi ni nani? Wewe umetoka wapi? Nimetoka wapi? Wewe sababu mimi sijatoka juu mbinguni, sijatoka kwa ardhi ijapasuka nikatoka kwa ardhi. Ulizaliwa. Mimi nikuzaliwa nimezaliwa. Na ulizaliwa na nani? Na kutoka wapi? Na kutoka wapi? Hao watu ndio tumekuwa tukitafuta. Wako wapi? Hiyo mimi nimekuwa na stigma sana sababu wakati nikiwa mdogo nimejaribu kuelezwa mambo mingi sana na wale watu tunakaa kama tuko rika moja nao kwa shule. Walikuwa wanakuambia nini? Sasa unajua wakati tunacheza, wakati mwingine tukikasirishana wanaambia wewe kwanza ulinunuliwa. Wewe ni kama wewe ni wa kununuliwa, wewe ni kama mfugo, wewe sio wa huku. Wewe sio wa huku, ni kununuliwa. Yaani unaambiwa mambo machungu zaidi, maneno ya kukera na kudunga mpaka hata unakosa morali ya maisha. Unaona? Unajua kuna mambo unaweza elezwa mpaka unakosa raha ya maisha ni nini. Na imekuwa hivyo tangu wakati ulikuwa mdogo mpaka siku ya leo. Tangu nilikuwa mdogo kuna wakati kabla baba hajakufa. Sasa baba yani baba sasa yule ambaye alikuwa na upendo sana na mimi. Na wakati mwingi sababu hata akipigwa transfer alikuwa anapenda kwenda na mimi. Mahali popote alikuwa anapigwa transfer. Ingawaje nilikuwa mdogo lakini hakutaka kuniacha kwa mikono ya yule mama ambaye alifanya ni-adapt ndio niwe mtoto wake. Uliniambia last time ndio sasa hawa kuchukue. Yes. Ni kama huyu ya dad. Huyu alikuwa Karawa sana. Yeah, ameoa mwanamke. Yes. Na huyu bibi mara ya kwanza hapati watoto. Ndio. Si ndio? Ndio. Mkakaa. Wakakaa. Tena amebarikiwa. Tena akarudi akabarikiwa. Baada sasa alikuja kubarikiwa na mtoto, walikuja wakakosana na mzee. Wakati walikosana na mzee, akamfukuza. Akaenda kwao kule amezaliwa. Wakati alienda kwao kule amezaliwa, sasa unajua mzee ameleta bibi mwingine. Ameleta bibi mwingine. Na sasa tena ukaikuwa introduce na kuambiwa sasa ni mama tena. Nikaelezwa sasa nikaambiwa sasa huyu ndio nani? Mama. Huyu ndio mama. Unaona? Sababu mzee tukiwa na yeye amekaa akiniambia ujue mimi ndio baba yako na mama na mama yako. Lakini wakati sasa huyu mama mwingine wa pili alikuja akaniambia sasa huyu ndio utamuita mama. Na huyu mama wa pili alikuja na watoto mama? Alikuja na watoto. Alikuja na watoto 3. Na aliongeza? Na akaongeza watoto wengine. Watoto wengine. Sasa huyu wa kwanza mwenye sasa hakuwa na watoto. Alienda akapata mtoto kule. Alienda kule kwa wakati alienda na akapata mtoto. Haya, ningependa ushikilie hapo kwa watoto ili nifanye matangazo mawili matatu. Alafu tunarudia pale. Ningependa niliamua nikupatie nafasi nyingine ili tuone kama tunaweza pata mwangaza. Na wewe unatudhikiriria no nyende goririkanie ati ugato understand kana ugatuelewa ati station hizi ciothe wonaga ikoragwo irugamirirwo ni adverts. Na uko no nginya rimwe ona uguo tugacoka na rira gukuririkania atiriri nduthi ni gukorwo ngihura thimu ya mundu andu aria kana hito kwa ikurio ni mundu umwe kana ringi mundu umwe nduthi twina igiri na ndrenda kuga atiriri undu uria ureka uraingira thiini wa M-Pesa paybill number 77892 ha amount ha account number thio sharie na mbere the most unique
the most unique na the lowest kumanagia na hau wekire amount shiringi 20 peke yake riu we niwe ngukorwo ngihurira thimu ukorwo wina nduthi na nduthi muthenya wa umuthe ni igire wahata gukua nduthi igire kana ukue nduthi imwe ndrenda wiki oguo na ihenya oho nguririkanie ndina shiringi ciaku 60,000 uria ndrenda wike ni kuingira thiini wa message yaku ndrenda tu unyandikire kiugo game yes nduthi no acio na haria TV-ini no nä igä rä må thenya wa å må thä koguo nä makå nä ku update ga flyer kau må thenya wa å må thä ndä ndawandä ka kiugo game å coke å tå me kiugo kä u gwä 29960 å rä a gå gå thiä atä a gå gå thiä atä rä rä wä akä rä o kå nengerwo ciringi 60,000 akä rä we cietereire ka hakä rä å ndå å ngä ndwambä rä ria kwä harä ria na angäkorwo thimå yaku ä na mbeca cingä giria mbeca icio cingä umenye riu wambe urute imwe uciikire time mshwari-ini kana wambe ucikie bengi-ini riu ucoke riu weterere ciringi 60,000 karigani. Alright, asanti sana na oho ni ngwenda gukuririkania ati uhoro wigie Dhahabu Land Limited muthenya wa umuthe niguo maratwarana kuria kundu gugwitwo Sky Gardens na ngari ro na haria wabici-ini ciao haria Dhahabu Greek Towers muthenya wa umuthe buroti ci urenderio phase 3 na ciringi 140 140,000 Kenya shillings rihand besa ciringi 50 icio ngi urihagiro kahora ici buroti ci kuria kundu gugwitwo na nyuki guku ni kundu kuria kwina maundu ma uthii wa na mbere mikawa ta Segera All Pajeta iko na uhoro wigie kiharo kiria kirathondekwo academy ya muvira ni Samuel Eto'o oimete Cameroon niguo njiguire ti Ghana ni mundu wetagwo MC uria former MC uria wetagwo Arahuka ne uturungire koguo kundu guku ni kundu kwega ura namba eno ya thimu 0711082110 0711082110 kana 0707177177 leo ni ndreda gushoka kwe mumo bwana mumo Yeah. Sasa hiyo maneno yote umeielezea wewe umekuwa ukilelewa na wamama tofauti Yeah. na sasa wewe katika ile sasa your own time ile your me time Yeah. your you time unakaa tu chini unajiuliza mimi mumo nimetoka wapi mimi kweli mimi ni mumo mimi majina niko nayo mimi ni mumo kweli umekuwa ukijiuliza maswali kama hivi Nimejiuliza mambo mingi sana Maninyari. Mpaka hata kabla sijaoa. Nimekuwa ukaribia tu unapata saa zingine naweza amka naenda na tafuta mahali nakaa peke yangu na naweza kaa masaa mingi nikiwa peke yangu nikijiuliza mambo mingi sana lakini unapata sipati jibu. So ile kitu bado kwa sababu haijatoka inabaki iko kwa nini? Kwa roho juu hiyo maswali najiuliza. Kwa hivyo hii kitu imekuwa affect. Imeni affect sana. Na sasa pale ulikuwa sasa mtu mzima ukaenda St. Bernardo. Ukaenda ukasema uangaliliwe zile files. Yes. Ulikuta nini? Wakati nilienda na nikaambiwa niangaliliwe files zile ziko pale. Kuna kitabu ile walichukua kitabu kubwa hii black book. Kuna records za watu wameandika pale. Wakati walinifungulia walinionyesha majina yangu. Kunionyesha jina yangu ya Mumo. Lakini Nongari ukai stand by walikuwa wameandika Linus Kinuthia. Pale sasa kwa Mumo Yeah. wakaandika Walikuwa wameandika jina yangu waliandika Linus Kinuthia stroke Mumo. na sasa Kinuthia ilikuwa imetokea ama ilikuwa imekuwa na white out? No, Kinuthia ilikuwa iko. Haikuwa na white out. Haikuwa na white out. Lakini wameandika Linus Kinuthia alafu stroke Mumo. Sasa wewe hii jina ulijiuliza sasa tena Linus Kinuthia? Nilijiuliza kwa sababu unajua wakati nilikuwa hapa last time nilikuambia kuna uncle yangu mmoja alikuwa anapenda sana nikiwa mdogo. Alikuwa anapenda sana kunitania. Ananiambia wewe Kinuthia sasa mimi manake ni mtoto. Uncle wa upande gani? Uncle wa upande wa mzee. Kwenye sasa ulinunuliwa. Sasa wacha tutumie hiyo sasa alikuwa anakutania na kuita Kinuthia. Ananiita Kinuthia.
Nilikuwa mdogo. Na hakuna mtu mwingine alikuwa anakuita Kinuthia. Hakuna mtu mwingine. Kwa hivyo tena pia wale majirani, kuna watu wengine pia majirani wa mbali kidogo. Wengine pia walikuwa wananiita Kinuthia. Na sasa hii jina ikakutatiza sana. Sasa hii jina wakati waliniita Kinuthia, alikuwa ananiita Kinuthia huyu anko yangu. Manake tulikuwa ananitania, tuko marafiki. Anambia unajua wewe unaitwa Kinuthia, lakini sasa wewe ni Mumo. Alright. Ningependa ukanyangie tu hapo. Tuina mundu ugwitwo Mumo. Nikubalishe tu nikuita hiyo Mumo. Mumo. Na uno waigwa ningeta go Kinuthia. Mundu uyu areyuria atiriri, nie ndiu. Mimi ni nani? Na Mumo aneyuria atiriri, yeye kwani alitoka wapi? Kana tiguo? Kweli. Na uguo ni gwareyuria. Na ici ni cio turenda kwiyuria. Ni aya moire gwathire atia aciari aya mari a mwanake uyu ri mathire ku tondu kihoto giake ni kiahotomirio. Mumo, Ndio. nataka uangalie ile kamera. Ndio. Nilikuwa nataka nikuite, ningependa tufuate hii maneno. Yes. Kwa maana hiyo ilikuwa makosa. Ndio. Hawa watu wanajua wewe ulikuwa umetoka wapi. Ndio. Na si wewe unatamaningi ujue tu kwenu ni wapi. Hakuna kitu kingine, hata nafikiria kwa maisha yangu sijui kama naweza yani kwa dunia hii. Sasa hiyo ndio the most important. Kama sijaona mtu anaitwa mama yangu mzazi, ama kwenye walitoka, ama kwenye nimetoka, ama jamaa moja kati ya jamaa yangu ya damu yangu ile, hiyo kitu itakupatia na raha. Nafikiria naweza kuwa na amani kwa roho. Haya, tazama ile kamera. Ningependa tu hapo sasa usisitize wewe hiyo Kinuthia. Alafu sasa uwekwe kando, nitakuja. Ndio. Leo nataka muonane mpaka na wakili. Haya. Na tulipishe. So mimi nataka kusema hivi, mimi naitwa Mumo, na kwa majina mengine yale ambayo nilikuwa nimeletwa orphanage nilikuwa naitwa Linus Kinuthia. Mimi nataka kuwaambia wazazi ama mama yangu yule ambaye anajua alinileta St. Malados home, ya kwamba niko hai na ni mzima na niko na family, na ningependa kama Mwenyezi Mungu atatukutanisha, ningependa Mwenyezi Mungu afanye kazi yake, tukutane. Manake hakuna kitu kingine mimi hapa duniani nimebakisha isipokuwa nione damu yangu, ama nione mama yangu, ama nione mmoja kati ya wale familia zangu mahali mimi nimetoka. Nafikiria nitaridhika kwa roho yangu na nitarudishia Mungu shukrani. Alright, thank you so much Bwana Mumo. Ningependa tu uwekwe pale ulikuwa, alafu pia muonane na wakili, kwa maana kuna vitu nataka tufuatilie. Na nikikutaka hapa hivi ukiwa na wakili, nitawaita. Asante sana. Na uwe na hiyo amani, na hiyo machozi huwa inakutoka ya huzuni, siku moja utalia ya furaha. Thank you so much. Go shiria go kune ne kwagirire na maundu no mega, na kuririkanie guku ne gwa Kameme kayo kamo ije na Kameme TV mutegi wa rurire na je kandu ka make maundu mothe mokite wega muno. Oh my goodness. Ni ndira gukuririkania ati mbeca ciaku ciringi 60,000 ni ciringi cioho ciekiritwo thimu cigwikirwo thiini. Tigana njega thia kambe kanywe cai na kuguo njega ciringi ici 60,000 nicio ciekirwo eu mathie gwikira M-Pesa-ini niguo icoke ciekirwo mundu umwe. Na ndirenda gwika ni ati nguririkanie uraingira thiini wa SMS yaku wandike kiugo game. Ndiye kana wamenya ni ciringi 60,000. Na wiki yothe ni gukoretwo gukiheano cia muitho ndaiguire ikiheano ni akata na Mansaimo muthenya wa ira, na andu maraigua wega muno. Ni riu ni undu wa gucokeria ngatho, ni undu wa gutwarana na andu acio othe amemerekia itu. Ni ndirenda gukunengera utegutinda ugicokia kana ugikira igana, andika kiugo game utume wi 29960 29960. Icio ni ciringi 60,000 ukoro wina cio na kwandikira tu kiugo game peke yake. Alright. Oho nduthi
Neko kwira horo wayo no muthenya wa umuthi ndiro kuririkania thega Land Limited muthenya wa umuthi mena brotire cie kuria mwena wana nyukinya ni Sky Garden na muthenya wa umuthi ni maratwarana na muthenya wa Saturday na Wednesday no magatwarana tondu ni kurahingũrirwo ndiro kuririkania kundu guku ni kuria kwina mikawa All Pajeta Segera na ningĩ horo wĩgiĩ ningĩ academy ĩno ĩretwo Football Academy ĩno ĩrathondekwo nĩ Samuel Eto'o. Thank you no ngari na ihenya wa be Fumigate maũndũ macio ndĩrenda gũkũririkania atĩ rĩu wĩna ciringi 140 wewe wĩna broti bunga na ciringi 50 icio ingĩ wambĩrie kũrĩha oro kahora hũra 0707 177 177 0707 177 177 kana 0711 egwadekere 0711 082 110 0711 082 bas niĩ ndũkanogie atĩ ndiakwĩrire ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa ndio ndaramenya mũgithi nĩ ũrarĩkire show ĩrĩa ĩngĩ tũgathiĩ gwĩkĩra na ikuru kũndũ gũgwĩtwo na nyuki tũgakuo nĩ mũgithi na tũkamĩkĩra live mũgithi-inĩ na igua no ngari tukamekera mũgithi-inĩ. Anyway ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ageni aitũ arĩa maingĩrana nĩ njũĩ rĩu nĩ gwa fumigĩtwo na rĩu mena mask ciao na nĩ ma sanitize githĩ tiguo ndĩrenda kũmageithia na matũgeithie mũrĩega mũthuri wĩ mwega niĩ ndĩ mwega mũno ũhoro waku wakwa nĩ mwega rĩu wĩtagwo ũ niĩ njĩtagwo Joshua Kamande wa Kĩnũthia Joshua Kamande wa Kĩnũthia rĩtwa Kĩnũthia nĩ rĩtwa rĩa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mahinda maya tũratũra na thĩna ona gũkũ Nairobi rĩtwa Kĩnũthia nĩ rĩtwa rĩa bata mũno tondũ na Saitoti etagwo etagwo ro Kĩnũthia na rĩu rĩ mũrũ wa Kĩnũthia rĩu ũyũ mũraria nake nĩ ũyũ nũ ũyũ nĩ maninyarĩ nĩ ũmwĩroragĩra na ũkamũigua tabarĩra ya njanjo nĩ ũmĩroragĩra rĩu ta njĩra rĩu tondũ ithuĩ tũtigũkoragwo kuo mũciĩ-inĩ na nũngari-rĩ gũthiaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa kwĩna tabarĩra ya njanjo rĩu Saturday nĩ yakinya nĩkĩ kĩhingũragĩrwo nĩkĩ kana gũthiaga atĩa wambagĩrĩria karendio yambagĩrĩria rendio rĩu twagĩkinya ithaa rĩa TV ningĩ andũ makahoria tũrendio makaingĩra TV na nĩ kũrĩ mahingũragĩra cierĩ rĩu we wĩ ũmwe wa andũ acio niĩ ndĩ hau mũno tiga kwĩna corona rĩngĩ akũhũra cia gĩthũri we weterere oro ũguo rĩu kwanyu umĩte kũ rĩu gwitũ rĩ wa mbere twĩ Murang'a county na twĩ location yetagwo Kamauha kwa Wairia na njokie ngatho talo hanini wĩ thirikari ya Mwangi wa Iria andũ arĩa ndatwarire marĩ na thĩna wa mũtwe thibitarĩ ya Mwangi wa Iria kũrĩa Murang'a nĩ marathondekirwo mũthenya wa ira kairĩtu nĩ karoimire rĩu cũcũ wao arahũrĩra thimũ rĩu manjĩta manyarĩ rĩu nĩ kwaheo rũtha rĩu mbeca ndĩramwĩra atĩrĩrĩ heo wabici ya social worker ndagũtwarire by the way madam mũcio Ngai witũ aromũrathima atuonire agĩtwĩra ũyũ marĩka agoka gũkũ ndamwĩra ũthiĩ kwa social worker no kũrekererio mararekereirio no ndawa ndĩragũrire atirĩ ũndũ ũngĩ marathiuma koguo Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra family ĩyo ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo gaturi kũu na nĩ tũgũcoka tũthiĩ rĩu nũngari tondũ maũndũ rĩu mawĩra marĩa matigarĩte rĩu mau nĩ maku rĩu mau niĩ ndingĩingĩrĩra no nĩ ngerangĩtie tondũ nginya ona guo tũkĩmagũrĩire anyway thank you na ndĩrenda o gũkũririkania rĩu ũguo nĩguo gũgĩikaire na ũyũ oimĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Murang'a county na wanjĩra kũndũ gũgwĩtwo harĩa Kamauha na nĩ waigua aretwo mũrũ wa Kĩnũthia ndĩrenda tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ chano twĩna maitũ harĩa maitũ we mwega ũhoro waku rĩu rĩ nĩguokire kĩũndũ gĩkĩ rĩu kanua no nginya kohwo kwanyu nĩ mũiguaga ũhoro wa corona rĩu rĩ kĩũndũ gĩkĩ no gĩgũcoka nĩ mũgĩkũmithagia tondũ corona tũrakĩhingĩrĩirio na andũ matirokaga na gũkũ na ciana gũka na mũciĩ nĩ ũrĩ ciana cikaraga gũkũ Nairobi ta ũmwe
Simon Kamau Kenyatta Road no Nairobi haya etagwo Kamau etagwo Kamau no wageithio nĩ mamu wanyu ne gũkũ na mama wa no nĩ mama wanyu me gũkũ gwa Kameme rĩu rĩ ithe ũrĩa wa wetagwo ithe wangu ithe wa Linus rĩu rĩ nĩ me gũkũ nĩkĩ gĩkũrehire rĩu rĩ niĩ nĩ nderoreire tabarĩra ya njanjo ona itika rĩu kwĩrorera thĩinĩ wa kwanyu mwaciarĩtwo mũigana tũrĩ bamĩrĩ nene Mwaciarĩtwo? tũrĩ andũ 14 mũrĩ andũ 14 airĩtu nĩ igana airĩtu othe nĩ kenda nĩ akenda haha he mũirĩtu ũmwe tũraria ũhoro wake your sister wanaciara mwana akora etagwo atĩa Ruth Nyambura Ruth Nyambura mwana wake gwathire atĩa ũrĩa gwathire the exact date ya burial rĩ it is either hau mwisho-inĩ wa 1966 kana 1967 ĩyo nĩyo ite nayo ngeretie gũtuĩria Ruth Nyambura agĩkua Ruth Nyambura rĩ amũciara rĩ Ruth aciarĩte ciana cigana Ruth arĩ na mwana ũmwe mwana wĩtagwo atĩa etagwo Linus Kĩnuthia Linus Kĩnuthia Kĩnuthia tuĩtwo ũũ Kĩnuthia tuĩtwo baba alright tũthiĩ ihenya atuĩtwo baba wanyu rĩu rĩ nĩ aciara mwana na acoka akua mwana rĩ atanakua rĩ mwana maikaraga nao mwana ekire ũguo Ruth Nyambura rĩ akoragwo arĩ epileptic na aciara mwana rĩ ona kana kau ge kanini rĩ tondũ nĩ ndirikanaga kaũndũ tondũ ndakĩrĩ around 9 years nĩ akoyaga akahana nĩ handũ ha gũkongithia nĩ ngũgate rĩu that in the process rĩ my father akĩrealize haha rĩ hena ũgwati koguo arĩ epileptic na nĩ tarĩ na mũrimũ wa meciria arĩ na mũrimũ wa meciria okay ona nĩ anyuaga ndawa rĩu baba wanyu akĩona twĩke atĩa rĩu baba tondũ nake nĩ ahotete kũingĩrana na andũ rĩ nĩ agĩthire through the administrative process na gwa ciana na akĩmanage kũrehe gũtwara mwana kũrĩa Dr. Banados na that was in 1967 rĩu atwara mwana rĩ nĩ agũcoka nĩ arĩthiaga kũmũrora amũtwara rĩ nĩ athiaga no nĩ handũ hakinyire akĩrwo nĩ administration atĩrĩrĩ gĩkĩ tũmaũndũ tũrĩa atwĩraga ti wega akorwo akĩoneka kũu mũno tondũ ciana icio ingĩ itea na andũ maroka gũcirora nacio nĩ irĩiguaga kĩũndũ gĩtarĩ koguo akĩrwo atige gũkaga mũno no ndĩrona hau hena kawara rĩu from the maũndũ ũrĩa mathire na mbere rĩ nĩ twarealize he kaũndũ na mwana nĩ mwacokire gũthiĩ kũmũrora mwana haya rĩu what happened from 1967 rĩ nĩ mekire ũguo 1970 makĩrehe magĩũka marĩ na kĩbathi kĩnene mũno gĩkuĩte ciana cia Dr. Banados na rĩu Kĩnuthia kĩrĩ included magĩũka makĩmũtiga mũciĩ mamũtiga mũciĩ rĩ magĩikarakara now I can't give the duration not ihinda inene magĩcoka makĩmuoya macoka rĩa kerĩ rĩ macoka rĩa kerĩ okay na njĩra nguhĩ reke tũrũge hau tondũ details icio nĩ irora nĩ acokire nĩ tondũ wa time itũ rĩu atwarwo mũciĩ nĩ gĩbathi nĩ egũcoka agacoka ningĩ akuo hau nĩho rĩu ngwendaga rĩu tũke straight nĩ akuo rĩu nĩ mũgũcoka ũkamuona rĩngĩ akuo rĩu kuma hau rĩ ti kũmuona rĩngĩ nginya ũmũthĩ ũyũ wow ũyũ nĩ 1970 na nĩ twahũrirwo mbica rĩu 1970 rĩu tũrĩ na our father na one of my brothers all right thank you rĩu tareke
no galire ya bisani na bisa icio ciguru na no nyende Kameme Graphics please na ihenya he bisa hau ina muthuri wina ihe ithatu riu haha ri oni guka ni baba wa ucio no baba wanyu ucio no baba itu ne guka aya uyu no ucio ne kinothia uyu no Kinuthia all right bisa yo ni twetereire kuma kuria gwa Kameme Graphics na gwiciria ni roka all right ndenda kindu kiro gwika riu ni ukuonia ni uguzoom hagu thiini wa Facebook bisa aha thiini wa athuri acio muthuri ucio wikarite hau na ihe tiga riu na kige kiraihu muno giki kingi mena kio next left kiu nikio kuratuika mwana ura witagwo Linus Kinuthia uria worire kuma hindu na ndari onekana ringi riu nikio twi haha uyu waje ujirie no uyu ni my sister your sister my sister uguo niguo kuhana uguo niguo kwari no ngari gwiciria atiriri Kafaume Mauma St. Bernardus 1969 Kafaume we nguriri na uke na nginya namba ya mundu wa nduthi wako kiria ni eku rera ukuririkania ati guku niguo Kameme kayo ka muingi na ndina marua mothe haha ma St. Bernardus na document ciothe cia kuonania mundu gwitwo Linus Kinuthia ati nia gitwaritwo kuria St. Bernardus no hakigia na kaukora otakari turia tukoretwo twikuo mwana kiura nginya muthenya wa umuthi aya niguo ni maturite metereire na ndrenda ukuririkania ati mbeca ciaku kirikiro gwika nyandikira kiugo game utume kwi 29960 atika kiugo game utume kwi 299 ya draw hakuwe gwekwo oro wegie nduthi tha ici ndenda uingire tha ici toro ni hindi draw irekwo ndenda uingire thiini wa M-Pesa paybill number 777-892 account name akana account number andika na beria ogwiciria ni ogutari mundu ungi ungiciri horo wayo ha amount wekire gibao nduthi riu ndenda ukuhurira thimu oro riu narwa tuthiite oro wega njenga riu ni kurikia turarikia na ndrenda gukuririkania ati Dhahabu Land Limited muthenya wa umuthi mena broti iretwo kuria na Nyuki Sky Gardens irio renderio na thogora wa ciringi 140,000 only kundu guku ta imagine kurigicirwo ni mikawa ta All Pajeta Segero Ranch uhoro wigie Samuel Eto'o Football Academy irakwo oro ku na uhoro wigie na Nyuki ni kundu kwa atalii na maundu mauthi mwana mbere na leri ni irabatire njenga turithiaga na leri na uhoro wigie dual carriage farayo ni irekirwo koguo ni kuonania ati Nakuru na Nyuki is a place to be koguo hora na beno 0711 082110 0711 kana 0707 177 0707 177 177 na ni gwenda ni kuingira gatika wa gucie aikara hau gatagati ni gumunengera microphone na ndrenda riu we urathikiriria umenye riu ni hiri turia kurikiriria tafadhali ya njanjo na gwiciria ino ni tukurikiriria ogo geikaire na microphone ino njenga chano ikitu inawaka aya thank you negera karata thikauka ngirenda onengererie muthuri ucio microphone iyo niguo tukiambiririe maundu maria magiturehire all right ndirenda he mbica nyuma nayo hano ngari mbica iyo yakwa ire negera mbica ino bwana nani Mumo uyopo haya microphone uko nayo tumia hivyo unanisikia vizuri okay yes unanisikia ongea tu unanisikia uangalie hiyo picha Ndio. kuna watu wako hapo Ndio. kuna mtu ambaye unaona kama mnafanana Yupo. haya kuna mtu hapo unaona mnafanana huyo mgani sasa Huyo. huyo haya Kameme Graphics nataka tu uniteremshie hiyo picha tuone tena tuone kama kuna huyu jamaa anaongea ukweli ama namna gani Ian nani yako kule juu
Bishewe Haruroke Kamembe Graphics. Tunaingoja kwa hamu na gamu ili tuweze kufafanua maneno yuko hapa hivi. Mumo. Ndio. Wewe uliniambia hoja yako ni nini? Hoja yangu, Kuna hiyo picha iko nyuma yako. yes. Sasa ni nani huyu? Wewe unaona ni nani ambao unatambua? Huyo kijana. Huyo kijana ni nani? Ni mimi. Ni mimi. Ni wewe. Okay. Sasa unashindwa hii picha nimetoa wapi? Nashindwa umetoa wapi hiyo picha? Sasa unaona hapa kuna kamwangaza. Ndio. Wewe ulisema kile kitu umebakisha kwa hii maisha, kwa hii dunia ni nini? Ni kujua mimi nilitoka wapi. Na wazazi wangu hasa wa damu ni nani. Mimi nataka nikukubalisha kwanza uteremsha hiyo mask kidogo. Anasema ile kitu ambayo nimebakisha kwa maisha, nilikuwa nimebakisha kwa maisha ni kujua mimi nilitoka wapi na wazazi wangu ni kina nani. Ni kina nani? Ndio. Na je, hiyo siku ikifika utafanya namna gani? Hiyo siku ikifika nafikiria hata nakosa hata kitu ya kusema kwa sababu sijui ni furahi na kaya namna gani. Haya. Sasa huyu mzee mmeketi na yeye. Ndio. Weka tu microphone hapo. Sasa muulize anaitwa nani? Habari yako? Mzuri sana. Yes. Wewe kwa majina unaitwa nani? Mimi naitwa Joshua Kamande Kinodia. Joshua Kamande Kinodia. Wewe mwambie wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Edward Mumo Mtala. Lakini yale majina ambayo yalikuwa ni yangu original ni Linus Kinodia. Linus Kinodia. Ndio. Haya, uliza huyu mama anaitwa nani? Jetagwo Sara Mugure Kinodia. Linus Kinodia. Sasa wewe Linus sio maneno majina majina nikisikia nasikia inatajwa pamoja na ile mimi huitwa. Sasa kwa kifupi wacha tu niende straight. Ndio. Ile siku ulikuwa unangoja. Ndio. Ile siku ulikuwa unafanya nini? Nangoja. Unangoja. Nataka sasa ujikaze sasa. Ndio. Ni leo. Ndio. Na ni saa hii. Sasa hivi kwa hii studio. Ndio. Hiyo maneno imetimia. Ndio. Huyu yuko hapa ni your uncle. My uncle. Huyu yuko hapa ni your auntie. My aunt. Your auntie. Ndio. Sasa hiyo maneno ingine tutaendelea. Ndio. Sasa hawa ndio watu wenu. Ndio. Na ningependa watu wasimame. Ningependa tu Mumo usimame. Picha utanirudisha nikae nayo ama hiyo utaweka ama hiyo ni yako? Hiyo hata nitaenda nayo. Utaenda nayo. Nenda murugame. Huyu ni mundu ugwitwo Mumo. Nenda socio ucoke thutha. Ucoke kando. Na muthe ucoke kando. Uguo niguo gugikaire Bwana Mumo. Yes. Sasa hawa ni vile tu kuna corona. Ndio. Sasa hawa ndio watu wenu. Hebu muulize kuhusu mama. Muulize. Mama naye. Okay. My sister unfortunately ndio year 1989 aliaga dunia. Ndio. Okay. Hamna picha zake? Niko na picha yake tulikuwa tunapigwa. Okay. Yeah. Sio Musa. Alright. Mumo, hii ndio maneno, hiyo ingine tutaongelea kule nje. Mumo, sijui unasikia namna gani, sijui kama unaona kama ni ndoto. Hata unajua kuna mambo mengine unaweza ndio mpaka uamini kama ni kweli. Sababu najua raha nitakuwa nayo. Na utakuwa. Na labda nitalia. Lakini sijasikia hiyo kitu sasa, lakini najua. Alright, huyo etagwo Mumo na anko gwenda umwire maritwa make original etagwo atia? Okay. Neno mwire maritwa maku ri ugitwarwo uri Dr. Bernard Osire na waciarwo ri ni Linus
Kenodia. Yes. Full stop. Kwa hivyo wewe hiyo maneno majina ingine sijui mumo hiyo hapana. Na anyway leta na beno dona inana bani 0791 06 8587 akorona bayaku ya belirio 0791 086 587. All right. Na aya no ginya turikiririe jaja muthenya we mwega wetagwo kuma ku veire nduthi we ogwe we ni ogweire nduthi ndirakuhurira thimu kuma kwa kameme kayo ka muingi njitagwo Manyari. Ndirenda gukumenyithia we niwe mwihotaniri wa nduthi ya mbere waigua atia Ngai yakurathime muthenya wa Saturday tucemanie guku kayo ka muingi. Thengio ongeithiria andu a mitero ongeithiria kuria gwa Gikobo. Thank you. Nitwarikia na acio na nguririkanie ati nduthi na twina ahotani eri acio ngi nitukuhurira twenda kurikania na mumo nataka tu juu ya corona tu tuweza kuomba kwa maana mimi najua umechanganyikiwa sasa hivi, maneno ni mingi kaitwa moko na iguru kama ishara ya kumwamini Mungu. Tafadhali wale tolea Jesu twagucokeria ngatho itondo wa rucini rwa umuthi muthuri uyo okire ena ruo rwa ngoro na anakorwo ena ciugo ndito anaria akoria kai oimite iguru ta nyuranyura akoria kai kwao kwari kuno muthenya wa umuthi ati ni araguthie kwao Murang'a kuria Kamahuha tondu kuu niku oimite. Ndahoya Ngai unyitirire ngoro yake tondu maundu ma ne maundu ma kiriga na maundu ma kumakania kuma 1969 ma ne maundu maritu. Ndahoya Ngai umuhe hinya no tuika wa kumurathima gwitikira maundu maria mahanikire. Ndahoya uiguano thiini wa family ino ona gututeithia ni undu wa maundu ma integration. Ndahoya Ngai ukorwe hamwe na ithuĩ na ni thiini wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo twahaona twetikia. Amen. Mumo nakumbuka tuliomba wakati ulikuwa hapa. Si tuliomba. Sasa nataka hizo si picha sasa zetu. Hizo ni zako mutoke tukutane kule nje ili tukaweze kuendelea. Haya, nataka tu mngoje tu kidogo. Anaona pale naambiwa ningoje tu kidogo lakini Mungu awabariki, awatendee mema. Hii masikio likatiwa wapi? Ni accident nilipata. Ukiwa mkubwa. Nikiwa mkubwa. Alright, sasa huyo mtoto wako hapo utaenda uenlarge hiyo picha. Ndenda soso umeke mwanage kiniki yanyu na nejui ni todo wa ndenda jega ndenda docio moimererwa o hagoro uguo. Thank you so much. Ngai witwa murathime na amwike wega na nitugucemania hau nja. Mwihotaniri wa ciringi 50,000 iria tuma nacio aretwo mundu gwetwo Nyaguthie Nyaguthie, congratulations ni undu wa kwihotanira ciringi 50,000. Riu ndiri undu tanganja tiga o tuhinge tabarira ya njanjo nie ndikiumagare na Ngai witu aromwika wega twarikia bang on ithuĩ twicojo muroga mundu gwetwo Nũngari na twe family ya Kaura pole wa Kahura Kaura family ya Kaura kuria ni matigitwo nu Kaura no matigite ni matigitwo family ya Kaura magatigwo ni wa Kaura. Thank you so much na mathiko me kwao mucie muthenya wa Tuesday kuria Ndeia. Ngai amurathime na mwike wega. Ndenda gutiga moko-ini ma mundu gwetwo Dan Wainaina riu ni gufumigite kundu guku ona Nũngari onake omufumigite tungihoteka onake ewe Ngai witoro murathima na mwike wega. Riu nie ni ndacoka o kuria gukiumite gwitu. Ngai aromuhe muthenya mwega na muthenya mwagiriru. Tucemanie muthenya wa Saturday ni thaa 3.
na family. Huyu ni Peter. One nake no athiagire. Oh, okay. Sasa Huyu nake no. jenga Oh, ni ndio. Washi huyo ule. Eh, Wale almost the age mates. huyu. Na ni my brother. Okay. Wale almost the age mates. Na yeye did na brother. Eni. They brother. Sare wele wale somo. Dasema de wiki. No, Reda, oh, okay there. But you are there. Sawa. Hilo ni ya 1970. Very important. Very important. Very important. Exactly hĩndĩ ya gũciarwo ĩ tũrageria ũkĩnjie we na taithuĩ twaiyũragia nyamũ cia late births nĩ twaciaragĩrwo mũciĩ rĩu tũrangĩki na ũyũ tondũ nĩ wa 66 rĩu tũrona wĩ hau ũguo 66 mũico-inĩ na 67 hau kĩambĩrĩria na ũgĩthiĩ ũgĩtwarwo kũrĩa ũgĩtwarwo kũrĩa warĩ kamũndũ kanini mũndũ kanini nĩ ũndũ wa circumstances Mumo. Yes. Sasa mimi nakuita Kenodia sasa. Kenodia. Wewe Mrs. Kenodia. Sasa ile kazi tulianza. Twarikia. Niona muda wa kuhaga. Kwanza na kamwana kau gaitu piu Hana hiyo sana. fiu haha kwanza mwana ndwere ni mundu munene aha nago piu ni gikuonia mbica Mwana ka ucio wanyu na miaka igana? ena 18 thaici ni ndararikire form 4 last year 18. Aiga no guthii mwithetwo so ni mundu mugima. Mundu uyu ni akoretwo na mutumia okumunyitĩrĩra muno na niwe umumĩrĩirie muno nginya agakinya hau akaga gũkua ngoro he handũ hĩndĩ mũndũ agakinyĩte akoiga rĩu akaigua rĩu kĩrĩa atigĩtie no gũthiĩ no rĩu ngĩmũmĩria ngĩmwĩra andũ anyu nĩ makona guka wanjĩra nĩ athiĩ guka agĩthiĩ-rĩ ndaenda asadma nĩ ũndũ wa ũyũ tondũ eti anĩmĩtwo athire atũra atumaga haha You know, it's very sad. Ati yua guka alikuwa tu kila saa anakuja tu anaambiwa uongo. ona ile mkionyesha tisikuwa na mix na yeye Hapana, hata nikiangalia huyo mzee tulikuta naye sio. So atumaga anakuja. This is what is happening in our country. Unaona mtu kama hana nguvu kihoto kia mundu uri utari mbia gikahotomio guka wa mundu uyu ndika no waigua anko ati guka wao akuire a very sad man huyu mzee. He died a very sad man kwa maana mjukuu wake huyu hapatikani, but we thank God sasa jamaa amepatikana ndo huyu, and we thank God. Mumo, Yes. sisi kazi tumemaliza. Nimeshukuru hata sijui hata ni nini na kuwapea juu. Sisi ile kitu mmefanya hata
sijui yani. Maina. Atulikuwa nasema nini bwana Mungu? Nasema sijui ni nini inaweza kuwa worthy ile kazi mmefanya naweza wapewe. Sidhani sijui. Ile kitu tunaweza kutupea ni maombi. Maombi. Mkiwa na familia yenu. Yes. So vile tutafanya, ningependa tuwapatie session za bure za counseling. Wewe umepitia maneno mangumu. Sasa tena ukiwa mtu mkubwa umepata watu wenu. Sasa nataka wewe upewe counseling na pamoja na watu yako na pia hawa. Alafu tukae chini tuwe na ile integration process. Ama namna gani? Kwa maana sasa hivi umekuwa mtu mkubwa, wewe uko na maneno yako, sasa hawa wako kule, tuone namna gani. Si ndio? Na kwa yote tushukuru Mungu. Ama namna gani? Na pia tutakuwa na sherehe ya kupeleka Murang'a kufunguliwa wakati tutakubalishwa. Hata kama utaenda tutakuwa na sherehe tukuleta vile tunaletanga wale wengine Murang'a, Kameme na yote ikue huko. Yaani upokelewe na watu wa Murang'a. Si ndio? Hawa tuchinje mbuzi hawa. Umerudi nyumbani. Ango, gwiciri areke inde mwire. Mundu no nginya gũgathinjwo gabũri. Yuka nĩ mũrona ũguo? Ithuĩ nĩ tũkamũikĩria kanyamũ kanini. Atumia nĩ marutaga mbũri aca. Atumia nĩ marutaga mbũri no ngai. Naigua hau ũratheka na ihenya. Nĩ sawa. Magũraga njahĩ. No ngai nĩ akagũra njahĩ. Nĩ tũkaikĩrĩria kwaciagĩrĩria nĩ tũgaikĩrĩria. At least tũcangane. Ti atĩ nĩ kĩ tũrĩanĩre mũndũ ũyũ tũmũcokie mũciĩ. Nĩ githĩ tiguo cũcũ? Nĩwe wĩna ciana? Haha. Kazi yako sasa wako huko. Sasa wale watu wenye hawezi kukutukana. Haya sasa wako hapo. Okay. I think tuthi tukiana ndu karine tuthi. No nimareke documentation. Haya nĩ tuthi hanini at least ndola ne haria. Tuthi makione. Sasa tunataka sasa aende akutane na cousins zake for the first time. Ni huyu. Asa hiyo. Asa, nilita gwito. Bumo. Haya. Sasa huyu ni baba yana yanko. Yanko. Yeah. Huyu ni mama yako. Haya, anko. Nataka kuintroduce hawa vijana kwa kazi yao mgeni. Sasa nisalimiane zile za corona.
Wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa Linus Kenodia. Sasa unaona Kenodia hivi? Sasa hii mimi naitwa Kamau. Sasa unaona vile maneno huwa inabadilika kweli. Yes. Sasa this is your cousin mwenye alipotea miaka mingi. Si unaona Mungu ameperform muujiza. Eh? Unaweza sema namna gani kwa hii maneno? Kwanza kitu ya kwanza ni karibu sana. Ni vizuri mzee aliweka kila kitu vizuri kwa sababu anaonyesha alikuwa na nia pia ya kupata. Yes. Karibu sana. Karibuni sana. Alright. Sasa tunashukuru Mungu. Kazi mwingine karibia hapa usema nini? Hata sisi tumefurahi sana na tulikuwa tumegoja hiyo wakati juu tulikuwa tumemuona kwa TV na kumsikia kwa Kameme wakati alikuwa tukajadiliana na kwa tulikuwa tunagojea tufunguliwe mipaka ndio tujue kama itafika wakati na ukafanya mzuri ukatuanzia. Tumefurahi sana na ako karibu sana kwa familia. Sasa wewe ni kazini yake? Mimi ni kazini yake. Kazini yake. Mama yake na mama yangu. Ndio sasa wewe ni kazini. Yeah. Sasa si unaona Mumo? Mumo si uko sasa na makazi sasa. Sasa huyu jamaa kile ningependa mfanye, huyu jamaa amepitia mangumu. Yaani ile tu kumjulia hali Mumo. Si Mumo, Kenodia. Hiyo jina, by the way karibia hapa, hiyo jina tutachinja mbuzi. Ama unaonaje? Hata ingefaa ng'ombe. Mbuzi ama ng'ombe tuondoe hiyo maneno. Kile tiguo. Kati gwango. Tolo wana kidu gya bata nikio Ngai akoigite nikio tano urathi. Niguo maundu tamaya magoko? Magatukora. Ni tondu tungiage kora. Ona na maitho. All right. Ngai amurathime na mweke wega. Riu nitwamuhe rutha. No muthie munyuanire gacai. No muthie mukiaragia. Mumo. Sasa kwenye gicagi kwa guka ni Murang'a Kamahoha. Na ritwa riu ariganirwe tondu. Sasa Kenodia. Linus Kenodia. Na kama kuna mtoto wako atakuzaa akuite Linus Kenodia. Mutumia ukugatia? Okay, huyo niwe mutumia wake. Nena mwana wa 18 years. 18 years. 18 years. No shoke na 13 kalasti. Ni ndakena muno tondu ni ndurajoragia riu cia ntono kugimara maria magathi macemanie na andu aria maria mahikanie riu ndu ucio ni ungia muno no riu ni ndakena muno maki. Thank you. Goti ndu ithu tungiuga ithu mwena witu nie na Nungari no kuga Ngai witu aturathime na mwike wega na wahingurwo Nungari ri no tukamutwara officially uria tutwaraga andu aria na mwabanga kaundu gothe mukamenyithia tondu kanda ino ni rendwo nayo ithie okorwo he kaburi kanyi na keho athionio ni haha aigirire ihwa ngoro yake ike atia horere tutakushikilia utakuwa sawa. God bless you. Uncle, My first statement ndamwona akiruta uhoro ucio na marikia I made a very small statement and you are actually very wonderful tondu nĩ njũĩ family ĩkoretwo ikarĩte ũguo itoĩ nĩ nakwĩra arora nĩ nakwĩra athiĩ tondu ũrĩa ndaiga mũthee agĩtwo rĩ etirwo a bitter person. A very bitter person. Na nĩ njũĩ from that point on na nĩ maũndũ maingĩ mũno maikarĩte ũguo no Ngai nĩ ahinga kĩama this late hour na nĩ njũĩ maũndũ mothe maigũ koguo he maũndũ manathiĩ mategũka wega maũndũ mategũka wega no nĩ wona Ngai koguo kuonekana kwa mwanake ũyũ gũkũhonia maũndũ maingĩ mũno koguo toka ũndũ oro ũguo thĩinĩ wa family so kuga atia kwĩrĩria haha tata oh now this is your auntie Mahinda ma ndahoya rĩmwe ngĩra Mwathani atĩrĩrĩ ona rĩrĩa akoretwo na gũthagia mũtheremia na makĩria theremia
gikena gitondu mutumia nyitagire Mm. mutumia ni kirathimo gĩa kũrutĩra mũthuri Okay. ũkamũmagĩrĩria ũkamũheaga thayũ ngĩkenaga nĩ tondũ wa ũndũ ũcio Mm. nĩ ngĩhota kũiganĩra na gĩkeno Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ciugo ciakwa cia mũico. Mũndũ nĩwe wa bata kana muoyo nĩguo wa bata gũkĩra indo cia gũkũ thĩ. Twĩ hamwe. Rĩngĩ no hage kĩndũ kana no hagĩa kĩndũ. Bwana Kĩnuthia. Githĩ tũrĩ no kanyua. Na githĩ nĩ kaida kũmenyereire. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũtikagenagie mũndũ kũrĩa mũciĩ ũkũigua ũru. Atĩ tondũ mwana ũyũ nĩeka atĩa? Nĩoneka atĩ kwambĩrĩria kwĩrwo atĩ angahe ũndũ. Nĩwe kaingĩ nĩ tũrwa reke njarie ũhoro wa ma tondũ ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ. Nĩ ũndũ wa atĩ kamũgũnda ndakĩ. Atĩ nĩ mũgũtinda tindĩkana. Hangĩkagĩa kana hage wĩ moko-inĩ ma Ngai. Githĩ tiguo? No Ngai ũikaraga mũgũnda-inĩ ũrĩa watigĩirwo nĩ acio maku githĩ ti Ngai ũkũmenyereire? Aca ikaraga kũu. Ũikaraga kũu tondũ wakĩte reka moko maya maku magithĩ ti marathime nĩkĩ ũtangĩgĩa githĩ ti wega? Ngai amũrathime na mweke wega twarie kĩrathimo na ũiguano na ũrũmwe. Reke ndĩmwĩre mũndũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩiganania na mũndũ ona mbũri. Mbũri ta wĩna cigana wendeti githĩ ti nyingĩ? Ona ndũngĩririkana ya mbere yahanaga ona ĩrĩa mũrathĩnjire ndithembo na ndũngĩririkana. No ũyũ kuma 1980 kuma 1970 1967 nĩ ndũkuona githĩ Ngai ti wa ciama nĩ mũkũnjĩtĩkĩria rĩu ithuĩ twambĩrĩrie tũheane ndũri. Ngai amũrathime na mwĩke wega tiga kwĩna korona tũngĩageithania. Ĩno mbica nĩ mbica ya bata mũno harĩ na Ngai akũrathime nĩ kũiga mbica. Hii sasa watoto wakiona na tũmere Nyarĩ andũ nĩ maumĩrĩte aingĩ mũno kuga nĩ wao. He andũ maumĩrĩte aingĩ mũno kuga nĩ wao. Nĩkĩo twagũceka nginya magũrũ. Nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa twarĩ harĩa ũguo rĩ nĩ waririkana nĩ twakũrutithirie nginya iratũ. Twamũrutithirie nginya iratũ kũrora twara tondũ he andũ angĩ moigĩte atĩ anga wao arĩ na we hatukukwambia kwa nini twara twake rĩ ũcio wethagwo acio mokĩte twarĩ tũrenge nĩkĩo twakũrutithagĩra matũkonvincaga nĩ wĩ no rĩu tũkĩruta nĩ ũririkanaga tũgĩkwĩrorute kĩratũ twarutire mũthuri ũyũ kĩratũ tondũ nĩ harĩ andũ meho moigaga atĩ mwana ũyũ atĩ nĩ wao but no moigaga ciara cia mwana ũcio nĩ ciahĩte cia magũrũ nĩ ciarĩ ndinie so ndamenyire kĩrĩa gĩatũmaga tũmũrute iratũ tũrore. That is why. Na kule wangĩ marĩ kamba. So we want to apologize. You are hukujua kwa nini. Lazima tungehakikisha. So you belong to this family. God bless you. Counseling ĩrĩa tũgũbanga na rĩ nĩ mũkwarĩrio nĩ mũngari tũgũbanga twambĩrĩria counseling. Ithuĩ tũikũ na nĩ wega tondũ hena kĩndũ gĩthĩinĩ. Bitterness ĩyo yehere nĩguo. All right, thank you so much. Ona aya angĩ nao nĩ makarĩrio nĩ counselors na tũgĩe na ũhoro wĩgiĩ mahoya. Bas kumanagia na rĩu nĩ gũthika mahũha rũrĩrĩ mũhingũre twamũherũca rĩu no mũrũmanĩre kĩndũ mũthiĩ mũruganĩre gacai na Ngai amũrathime. Na mũciĩ ũyũ Nyarĩ rĩ tuge nĩ mũciĩ mũrathime tondũ guka ũcio wona rĩ arĩ wa ndebe igĩrĩ. Arĩ wa ndebe igĩrĩ. Na ndũngĩmenya ti a nyina ũmwe nĩ ithuĩ. Na mũikaraga ũguo. Na mũikaraga ũguo nĩ andũ wega mũno na nĩ makenereire mũno ũhoro ũcio. Wote hakuna tofauti. Asi unaona wamekuja na sio mama mmoja. Ningependa hiyo upendo udumu. Na urekori ungemukuru. Utigarite. Muthuri nasa. Rĩu we nĩwe kĩhege kũrũ no ta kĩ? No ta ithe. Rĩu we nĩwe ũgũtabania mũciĩ ũcio. Kũngĩgathũka no gũtirathũka. Githĩ tiguo? Na wangĩ ma boys nao rĩ. No konye rĩu kandena mũthiĩ mũmecerere mũmenye kwa ũguo mũkamĩta mũkarĩa kanyama. Githĩ tiguo? Bas onake akaiguage na andũ ao. Githĩ tiguo? He kaũndũ ũĩ atoĩ na he kaũndũ ũĩ mũtoĩ. Yes, bye. Thank you very much.